Timu ya maabitha nene ya thirikari igwikinyitie ndemu-ini ya Ndaka-ini kumenya niki kiraria kingi thutha wa ciuria nyingi ciigie niki ndemu iyo tari na mai ona thutha wa mbura nene iroira bururi-ini. Ataramu magitariria ati gitumi kinene kia mai maya kwaga kuongerereka ni wagi wa mbura nene mwena wa rugongo rwa kaunti ya Murang'a. The issue of agroforestry, where we have increased crop cover now trees through fruit and fodder trees, is also modifying the microclimates of some area. Na riu tondu mbura ni iroira muigana wa mai ndemu-ini no ni wongererekete na ugakinyiria makiria ma lita milioni 35 na kwahoteka mai macio maihure mweri-ini wa gatandatu gwathie na mbere na kura. Riu ni urona ndemu mai ni mambiriria gwika atia kwambata na marabata o muthenya by 1%. Koguo mbura ino itanakieri ndemu turatanyira igukorwo ina mai ihuritie mai 70%. Undu ucio riu ugiteaniria mihuhu ya ati kuri na andu kiumbe aria maragunika na mai maya ona gutuika kuri ona turia nime tukoretwo tugithukia mitambo na kwendia mai. Koguo uguo kurerwo ati mai ni mahinguriirwo na ni maraitikari no nyende kuga gutiri mai mahinguriirwo na gutiri mai maraitika. Nona ndemu ya Ndaka-ini ya ihura thina wa mai nduguthiraga watira ni tondu wa wongerereku wa andu. Ni tumenyete hena tutira match demand. Koguo tukauga atiriri hena ndemu ingi mai maya ma Northern Collector maguka maitirirwo haha macio mongerere. Riu thirikari ni ithondekete kamiti ya mwanya gwetha kihonia gia thina wa mai icigo-ini cia Nairobi na Murang'a. Ripoti cio ciothe matuheritwo na ni wega ciikirwo ripoti-ini imwe nigetha gutige kugia na gwiciria ati ripoti cio itirari undu umwe. No aikaria Gatanga maroiga mitaratara-ini ino no nginyagia mambe maheo mai mbere ya matwaritwo Nairobi. Andu acio maikara hakuhi na damu undu wa magania matire mai nona neighbors aria me damu-ini biu matikoragwo na mai na andu ngimenya kuria marutaga mai macio. Don't stay to Nairobi to 64. Calm down, come to Ndaka-ini, enjoy the community, conserve the Ndaka-ini dam. Ona anyiti itemi makiheanaga mwihoko ati mai ndemu-ini no ya Ndaka-ini ni mekwambatira thina munene ni ati aikaria Nairobi no meguthie na mbere na kwaga mai kwa ihinda ria miaka kihiri yukite. Ngiribotera Inooro TV ndi gicigo-ini kia Ndaka-ini Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ritwa riakwa ni Wambui.